and of course its interests committed to our church. Mutaratara wa mendekithia ma kuhagura munini wa gavana wa Kiambu James Nyoro uthomirwo na gutengemanio ni MCA wa Waititu Julius Itaki. And section 155 of the Land Act 2012. Mendekithia-ini make takiugite ati munini wa gavana James Nyoro ti mukinyaniru kimeciria gutungatira aikari a Kiambu, guku ningi agithitangirwo kwigwatira wabici ya gavana kia hinya atari na rutha kuma kuri gavana Waititu. Mundu twitagwo Nyoro arathire kuria kwambira araiga ni kwa ngoma na ukirora maundu maria mothe areka o haruga ngimwita acting governor kana deputy governor ndetikirite gwitwo gwa ni governor ona twathi kusagana twirwo andu marugame ma governor we arugama geta governor koguo maundu ta mau mundu ti mutwe mwega koguo kiu ni gitumi kingi giakora mundu ndana mutwe na mitugo yake. Naguo mutaratara wa kuhagura gavana Waititu ugithomwo na kurekererio ni MCA wa Ndenderu Solomon Kinuthia. Kinuthia athitangire Waititu uhuthiri muru wa wabici, ungumania, wigwatiri wa indo cia muingi kia hinya, gukorwo ari mumbanire ni macira igoti-ini, matekuriganirwo ni kugweta uria kaunti ino iyuriirwo ni mbeca mibango-ini itari mikinyaniru kiwatho. Na maundu maria mothe mathina maria mothe muonete magite thiini wa kaunti ino ya Kiambu, ukore nginya contractors aria marutite mawira maria maingi thiini wa Kiambu county, umuthi tungienda kurutirwo ni andu wira thiini wa kaunti ino itu ya Kiambu, gutire contractor no urenda gukorwo akienda guturutira wira tondu miaka iria iri tukoretwo twi utongori-ini uyu oete mbeca ciothe akariha andu aria ekwenda no aria marutite andu marutite mawira genuine makuhota guteithia matura maitu gutire contractor oro no mwe ukoretwo akirihwo. Riu mendekithia macio meri metereirwo kurumirira mitaratara ya mbunge niguo kumaririria guku mbunge ikiuga mahota kuongerera mahinda ma cikaro mbunge-ini niguo mahote kurikia kwaririria mitaratara ino. Kaunti ino edisovwo data yari data masaria wa Taki kuingira githurano gwetha kura ringi aiko ni gukinya handu tuoneke atiriri kaunti Waititu na Nyoro inuke data yari gwehoya kura ringi mandate ingi njaru twethe thirikari ikuiguithania guthai na giko giki gitagwo U4K tondu nikio thina wothe wiho. Nja ya mbunge ma MCA makioneka kugayukana guku gukirikana mutaratara uyu ukite niguo ma MCA mwe kwigitira guthungururwo gwa kambuni ciao iria iheanaga motungata matiganite iria munini wa gavana arathanire ithuthurio mbere ya kurihwo gwa kigina kiria thirikari irendekithia ene kandarathi kurihwo. Riu ni ithako mena rio tondu ni kuona maronire ni turehete mutaratara mwega na marona makuna ni tukuhamurithia Waititu marona marehe kaundu kangi ga kugeria gukua mahinda no to uria ndamwira ucio ni undu gutiki mieri 5 mangiga approve ati Nyoro no aremwo ni kuruta wira ni undu wa gukorwo ahatiririkite ni mwiri. Gutengemanio kwa ndereti ya kuhagura gavana oro ndomwe na munini wake guku kaunti-ini ya Kiambu ni gugutuma MCAs kuongerera ihinda riao ria guikara thi kuona gutire hindi mangihinga guthie rutha matarikitie mihango yothe ya mbunge mwaka-ini uyu. Handu-ini ha Inoro TV kuma mbunge-ini ya kaunti ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.